twekena muno na gucokia ngatho nyingi ni tondu nginya ithaa riri ni njui no uthiite na mbere na kurumirira tabarira ya kwibanga kuria guothe uri na ngona andu aingi muno nginya nja ya bururi makinjira me hamwe na ithui kuria mwena wa Dubai andu magegania muno mundu witagwo ndie kana njathaini kana ni ngayuni mundu tari wakorwo atekwirorera tabarira ya kwibanga iri ciothe ni tucokagia ngatho nyingi muno thini wa studio ndi na mutarani ugwitwo Monica Munga Reverend na ndi na Bishop Peter Gatimo ondo mwe na Helen wa mucogu na tuthiete na mbere na kurora aciaritwo na magikura ri na tukiri nao na ihiko turi nacio ri tuko tugikara na njira ihana atia na ngaikena muno ni tukuritie ciuria ciganona na ni njui tukuya ndaika o ta igiri guo tuko tugigicokia nigetha tucoke tugigithie na mbere no ngwiciria he kiuria ngukuragia tutana thie kia mutumia uria uraiga ati nyina wa muiritu niwe wathanaga mucii na ni eheririe mwanake hario ina wa muiritu no rathana mucii na ni eheririe mwanake undu umwe ni atiriri mwanake uyu ri ureherio gwake ri areherio niki right Bishop ni akugite horo wa anake mundu kwirigwo guikara oro uguo ni ingira mucii na ndamenyaga ni ingirire na niwe authority na niwe wagirwo ni kurugama na niwe wagirwo ni gwika atia ni kuga koguo mwanake oni aroneka ena kawonje ka muthemba mwanake otahaririirio wega nigetha mucii wake ahote kuga twerwo ati gukorwo na mitugo ya gwaku we wahikania niwe wahikania na niwe authority na niwe ugaga na mucii waku ni ukwenda wike atia uikare uria we wagiriire na uria urona kwagiriire koguo mwanake uyu hihi no gukorwo ekirio guo akihana ta mundu wa coka na thuthai aga authority nake muiritu uyu tondu hi ni empowered kuri arakiumire ri na ni maranagia muno na nyina ri nyina nake aga kuhe mwanake ukamwekega kwanjiriria mucii wake aingira kuo tondu ni toka akora gutire ki gutire mwene gutire watho na gutire na mwene koguo oka take over na hana tari we uriugaga uria kwagiriire ni wega mwana nyina wa moiritu uyu ri twambe tumwire atiriri ambe ehere nigetha areke mucii wike atia na ningire twari uhoro wa gutara mwanake uyu no ko ndatarirwo ni mami wao kana baba wao koguo ringiona ndaramenya ati ni anire mucii wake wathwo ni mundu ungi koguo ni agirirwo ni mwanake wagirirwo ni guteithio na kesi te yakinya ta hau ri ni endaga mundu uguthie kuo amutare mundu ta bishop kana kanitha kana mama we kana mutarani oke atare mwanake uyu onoke atare muiritu uyu ona mutumia uyu rathie mucii wene na akaingirira ri onake no arahitia na niagirirwo nake ni gutarwo uria ndenda kuga ni atiriri gatagati-ini ka andu aya atatu mwanake na mutumia wake na nyina ni haroneka he handu hena gap hena handu hena hatari harakinyanira na ni hekwenda uteithio wa muthemba no megugia thira ciana ciao micii nyina airitu nao riu na wairitu atumia acio ri arathana ni undu wake eko muthuri wake agirwo ni kwamba kurora mucii wake atigane na ki na mucii uyu ungi na ni tondu ni kigo kia Ngai kiugire mwanake na muiritu matige aciari ao ri ngwicia mutumia uyu nake ri ndareka uria kwagiriire na ni kuonania atiriri onake ti mutumia mukinyaniru na kindiriku tondu ni tuiriria mwanake wakwa hikania ri ni mandiagirwo ni guthie kuingirira mucii wake muiritu ucio mutumia ucio nake ni agirwo ni kwirwo atigane na mucii wa ciana ciake areke mambe metware na maingira mucii wao ri ni mekwira na atiriri o niguo twagirwo ni guikara ona magie na values iria marenda mwanake ni arugame na ni kugita na thina wa kana gaka mwanake kana gaka gakahatikwo gakaga kuru magakaga gukorwo na stamina kana ekwe ya famu kuga guku ni gwakwa na ni nie njugaga na ni nie jagirirwo na twagirirwo ni guthio na riria aga undu ucio ri nyina wake akorwo niwe hihi wina kaugere tondu gutiagaga mundu njamba egukaingirira na atikova mucii uriku mucii uyu koguo ni wega ona ithui ta aciari kumenya ati mucii uyu ni wa muthuri na mwanake na mutumia reke marekwo
meke atia uria tungika no kumateithia na kumatara Niguo, niguo. no mutumia uraingirira muci wa mwana kana wa ciana ciake ucio ti mutumia mwega ni mutumia urenda kurehe nyamukano na muci ucio ndurirugama ni undu ni urathana o tondu kurehe maundu make kuo ndaigua waiga aciari meherere ciana cirugamie mĩciĩ ciana irugame mĩciĩ thank you so much bishop gikuria kiuria tukuritio ni mwiroreri witu ari kuria mwena wa Thika aturia atiriri hihi ndi murona ta matuko maria andu makireta ithuĩ tũgũikinyia ho na agicoka kiuria atiriri ungitara na ati uhoro wigie mirire na andu kwimenyera na andu kwirora na ngiongerera hau ni ati rimwe uthiaga kambi ugakora muthuri maranyua na ciana cia rika riake ugagikora gutire na andu atwitaga benchmark na andu role models na no nyende bishop ukigua ugicokeria mwiroreri ucio witu kiuria kiu is okay kwi maundu mokaga wakora atiri ni guka magukora ti ithuĩ tukite namo na ugira matuko maya ri ni kurathi gugithukaga na gukaga system wakora akora ni tohoro wa meikarire gutire na mubango mbere ni resources migura ni anyihire oko ni miako ikinyiha wakora muikarire ri tau gwakwa ndirakorire nyumba andio atu wakaje bathi kuici wetage ni ni ndigitaku na hau nja ukona athuri ri mathigena gitaku-ini atumia aya ri meci tumba ri iki twana ri tukathina hau nja ndirarora mutumia wakwa nyumba ni ngwaramia jakeru sitting room itha kucigana inya tondu ni kuroneka o andu mena mutugo wao no ri mwikare witu rakorwo atiriri andu kuhota kwibanga nduite ne kwari thingira wa muthuri ni kwa na nyumba kwari system ni rathie githiraga tuke mwena ungi uhoro wa mbeca mamlaka ma bia ugakora andu ni marakorwo mahurikangite ati uri ungenda gwathana ri ni uraga wathani tondu ri bia ni ukunda ni ukunda ndoka gwaku ri tuheane gitio wikare wega hari oguo no itine cigana gikara handu igithie nja ngwicia ni gukwenda Ngai ateithia andu aitu na andu marutwo wega uhoro wa mubango tuke mena wa mirire ngwicia mirire ina maundu maingi muno maybe kiria kiu kina no ikoke na njira igiri twina thina wa mirire yoreri tauja kuria ndagitari kandaini nikiratuma iritu itu mahika mathi kuyo ciana ingi gutiga marathinjwo CS akinjira airitu aingi hingo iria mahindi maragithondeka muraria waru na tomato sauce ni gikingi na sausage ugakora ihinda riu ria mwiri gwithondeka ukorwo mahindi me mega mutire tariu andu amena jaruo na tau ni ndina wakanda kou tutigwa oro cio muno to maria o mena niguo thamaki wenda kwetha thamaki gani anunga uru one riu ri ni tukwenda the same time ciana citu igikura murire uthondekwo haya cancer igite mo Nairobi na Central noti Nyanza na ti Kakamega tondu guku riu murire wina thina ugakora riu muciari agikura muritu agikura ni wakora mwana wa miaka 15 ena cancer mwana wa miaka 20 ena cancer tungicokia kiuria kiu uhoro wa mirire in that context no tukiuge atiriri Ngai ateithia andu aitu ona utari mbeca nyingi ri muri ateithie mutu muni atherukie ndengu ande matige kuria mirire nigetha mukurire ukoe na thina Yes. tuke mwena ungi still tatu na issue ungithie kanitha-ini ukore airitu tatano matagia ciana atatu kanana ni muiritu ahika ni anyure ndawa cia kupanga uzazi ndagitari umuthi Kenya ni matike kumbura miaka 70s aciari tu mangairwo ndawa icio itamathukagira to manyu ucoro wa mukio na njahi ndagitari ndu maratura atiriri airitu ni matige kwamba gutumira ndawa icio mahikania muiritu ni ambeage mwana acoke one ndagitari amutare wega to ndawa icio ri iratuma ovary ikome
riu ona kwageria kugio mwana ni cia komire tondu ability ya gucoka ni thina ona atumia tirika riri ringi uguthi waikaranga akora atiriri ndathecwo cindano ya miaka 5 miaka 2 yathira guku ni kwahinguka ri iria yongerera miaka ingi 3 ina still ni gukwenda kwario wega horo wa mirire tondu airitu mahika horo wa kuheo ciana na uria mwana ucio ariongaga nona maundu macio complication ni avoid undu wa uria mundu ucio akurite akiriaga okorwo kwaria ma horo wa mirire wenda twario niguo ndamera nijui uhoro ucio wa mirire no turi urora riu ningi wita topic nigetha tukigie na wandanduku ni undu waguo ndirauria atiri wa munga hindi no turaria uhoro wa andu akuru kana na aciari ri andu makinya taru miaka 50-60 Thikũ ici andu matiramenyeka ringi mundu ni ararega gukura ukona ni mundu ni aregire gukorwo na mitugo ndre mundu uratema na ndiratema na to nginya age mwiri but ndiraria horo wa ku age mitugo kana maundu ugakora to maundu turia ciana ireka ri no tuona ona atumia akuru mareka kana mundu ukikiheirwo gitio ukwenda kwariria andu aitu atia we horo ucio ni njui ni ukiui wega nginya guku Nairobi competition ya iretu na atumia we ni iguru muno he mutumia kana he mundu wanja wetagwo Murera Marika Murera Marika ri ndetikagira gukura na Murera Marika ndaheagwo gitio Murera Marika gwatuikaga atiriri tene ni kwaririka rika riria ria mukora ri ni wario riu reka muhituka rigoka ringi ria thutha wacio rikamuhituka na kirira kiria gikoragwo kihonia atiriri wihe gitio nawe utio ni andu tutirarega ni gugithiete no thiwa na mbere muno mihumbire-ini ona mikaniri-ini ya maundu no ni kuri muikarire muciari ungiikara mwana waku akurora akarigwo riu aranjaragiria ki anjiraga atia kuria ndirathie ni ku arathie andu aria ndinao ni waratake riu ndari kindu angika atia angindi koguo kuu ni turatera nginya mbao ya gukorwo ati tutingihota gwariria nginya ciana citu tondu muikariri uria ndiraikara reke ngwire no wage gukorwo wina ukuru ucio ronekana wa gukunjana thithi no ukorwo wina mitugo ironekana igiakana nigetha akon ni mwana waku ni uramwaririo kamwira ti wega no ti wega ndukae kurugama reke njugi atiriri ona ngicoka mwena wa bishop mwena wigie nginya uhunjia ingikorwo jigananite kuguo guo na cirikari ingionania tofauti iriku no nginya ngode iguru na muciari na kiagirire gukorwo mitugo iguru nigetha kiuga tondu tugaga atiriri ndungihota kurutana utarutikite nina ndungihunjia mai ucoke unywe ndungirutana utegete atia utarutikite no nginya wa mbere ungukoni urenda gutuika mwarimu wa gwaku we wambe urutike mitugo no tari for example aboy mudro gwetwo muthoni ni ndoka ni de mamu wanyu riu njoya de mamu wanyu ndane theri ndikirite kakuo kangi akanyitanite na mwiri wandora uguo ona uguthie kwamba gutheka riko temathi amathi akirite omuthi ndita muguruki nona ingihota atia gugukania we nyondo inja na ndoi niguo kurehubwo riu ingigukania atia ingikora githuri giaku kienja ngikwa mukonyo wakwa winja ndingihota gugukania ndingihota gukwira atiriri muthoni muiritu riria arakura ri ori urathie ukigimaraga ri ni ucenjagia muikarire tutirarega riu andu matuite technology nginya ngui gatuika cia technology ugakoranga mundu na riu tita tene tene ni twekiraga tukuo tuu twakinya haha ono gathi waikara kaba waikagerio muhunico uguo ikagerio ni muhunico so wito tukahia guku taki no ni urakorerera nginya muiritu ekitoria tukwiragwo ni bishop ukora ekiraga kuoka na ni arainuka kwe nyina na ithe no ni tondu nyina nake noe warekira ri we expect mwana cia cenjia ati uguo turi aciari maito Julia Rusi ainire rwimbo na ni ndirarurikanite nginya muthenya ungi ngiariria andu handu ndiramera muorotani na kara utari wake ndungirumika
utari waku ndungirumika angikorwo kana ndunginyitĩkana nigetha ũnyite wega ũrĩa ndĩroiga utari waku ndungikuĩka wega nĩ mũndũ angikorwo nĩ kuga ugaga no tiguo wĩkaga tũngĩkorĩrĩra tuge atĩrĩrĩ tondũ twĩna aciari matiganĩte twĩna aciari matiganĩte nĩ kũrĩ aciari oiki na either nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia tũngĩhota gũkorwo atĩ wĩ mũthuri ũrehaga nyina tofauti wa ciana icio every day ukarehe ũyũ ũgeithia ũyũ nĩ mamu wanyu ningĩ ũgaikara kiumia kĩngĩ ũkarehe ũngĩ ũyũ nĩ mamu wanyu na kana mũtumia ũkarehe maandĩko maingĩ mũtumia ũmwe nĩerĩgĩte kũhandwo nĩ ciana ciake kamera atĩrĩrĩ we nĩ ũtuonetie maandĩko maingĩ mũno na hĩndĩ ĩrĩa twĩ family meeting ndirĩ ndamona kaĩ makoragwo ku tondũ ti ao nĩ andũ a gũkĩrĩa nĩ wega gũkorwo wĩ mũrutani wĩ mũrutĩku niguo kiuria giki kia mathaino ngwiciria ni kiuritio muno ni andu wa Mucogu na nigwenda thaa ici turaria tutikasi ati kwina muiritu thaa ici matiroranaga na megithaku kimwe no matiroranaga na nyina uria muciarĩire muthuri na ni njui ona ni ukoretwo ni andu mahana uguo uthu uyu ri ukigeria gutara iritu ayo horo wa guikarania na atumia na ni maraigua ni marituhirwo ri meguikara na njira hana atia wa Mucogu thengiũ muno nyaciara ũndũ ũcio wanario no tũraga waragio ona rĩu no ũrario ta rĩu ndĩna kesi ta 3 mũirĩtu akauga matiguanaga na nyina na matiendaine na nĩ ahingire ngoro yake ndarĩ hĩndĩ angenda nyina ũndũ ũmwe njagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ nyaciara ũyũ ũrathũra rĩ ũmenye nĩ ũrendire mwana wake nĩwe mwanake wake na nĩwe mũthuri guo rĩu ndũgũ yaku na ya nyaciara rĩ ũmenye ĩkuma harĩ muthuri waku angikorwo biũ nĩ wendete muthuri ucio na no ngugĩte hau mbere ti gũciarwo ũciarĩtwo mũciĩ ũcio nĩ gũkorekire atĩa no mũhaka ũcarie njĩra ciothe cia kwenda mũtumia ũrĩkũ mũtumia ũyũ o ũrĩa ahana mahĩtia marĩa mokaga nĩ rĩrĩ ũrenda mamu ũyũ rĩ ahane mamu wanyu kana ũramũrora ũkenda ahane mamu wanyu na nĩ ũyũ mũtumia ũyũ wakora rĩ mĩtugo yake arĩ mũikarĩre wake arĩ ũrĩa akũrĩte na arĩ maũndũ marĩa endete koguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ tiga kũmenya nyaciara guo nĩ tondũ hihi nĩ ũraiguire nĩ mamenagwo kana nĩ mekaga caria njĩra ciothe iria ingĩtũma hagie na ndũgũ no akorwo ategũkwenda no twĩragwo atĩrĩrĩ wendo ũhumbĩraga maũndũ maingĩ moru mũno ona angĩkorwo mũtumia ũcio ndakwendete kĩrĩrĩria kũmwenda ona angĩkorwo nĩ wonaga biũ ndakũiyũkĩtie kĩrĩrĩria kũmwenda na kũmwĩka maũndũ mega ta maka mũndũ nĩ mũndũ na mũthenya ũmwe rĩ nĩ akona nanga mũirĩtu ena tondũ ndĩmũmenete rĩ mũirĩtu anga nĩ mwega tondũ nĩ ũramuonia kumwenda na nĩ ũramuonia nĩ ũmwĩciragia ona ũngĩmũtwarĩra gakuo agacine ũrĩ hau ũkĩonaga rĩ rũcio rũngĩ rĩ hoya Ngai agũteithie ũtware ngĩ egũcina igĩrĩ ona nĩwe wĩna kĩ wĩna ũrimũ ũrĩa twĩrirwo haha nĩ bishop anjĩrie gũcenjia meciria kĩ meciria make gwĩciria rũrũ ĩrĩa nene rĩ ĩhe mũirĩtu ũyũ ũkĩrĩrĩrie kwenda mũtumia ũyũ he mũtumia ũmwe mũrata wakwa wanjĩrĩrie atĩrĩrĩ ahika nyina ndamũiyũkirie na no korwo hihi no korwo nyina endaga kũhikio mũirĩtu ũngĩ na akĩnina mĩaka mĩingĩ mũno atarĩ aiyũkia mũtumia ũyũ no ta ũrĩa twĩrirwo hau mbere rĩ nĩonete na nĩerĩtwo nĩ nyina ũhoro wa gũtĩa nyaciara we na ũhoro wa kũmwenda na kũmũkirĩrĩria na agĩkirĩrĩria nyaciara we mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka hakuhĩ 20 na rĩrĩa mũtumia ũyũ arwarire nyaciara tondũ no arwarire rĩ mũtumia ũyũ akĩmũiyũkia na akĩmũrora na njĩra ũyũ atangĩeciririe nĩ kũmũrora na mũtumia ũcio gĩtanda-inĩ gĩake tũmĩtaga deathbed etire gatagatĩ-inĩ ga ciana ciake nyingĩ etire mũtumia ũrĩa aratũrĩte anyararĩte eriwo wa mũriũ akĩmwĩta
na akimwira maundu maingi muno na akimwira mugunda wakwa amutigeire utonga wake wo na akimwira maitu ni ndakurathima ngoro yakwa ni tuire guthurite na ndiri kiria giatumire guthure no ro uguo no ndoka gukuherera na ndakwira atiriri maitu muci uyu niwe ndatigira ciana ici migunda ino niwe ndatigira akimuhe nginya tubuku twa ni atumia aria mari na indo macani akimutigira maundu macio mothe na ndaikarire agithiira niguo kugo ndenda kuga ati relationship ya nyaciara ri wewe urauga ni uthuirwo ni nyaciara guo ri ni ndugugucaria ni tondu ni orokire ucarie ndugu no nginya utigirire ni eka atia ni yoka tiga guthinikania nyina wa muthuri guo tondu wa muthinikania ona muci waku nduguikara na thayu niguo nduguikara na thayu tia mutumia ucio na nyaciara ri mwanake muiretu uyu ureheirwo ni mwanake waku ri ndukimwende tondu riri mwanake arakimwendire ri ona nduringiririe ngoro yaku gwika atia kumwenda nigetha muci urugame nayo ikare na thayu na tukurie ciana ici tondu na ciana ici ri ni irionaga ciana iria iragiciarwo ni irionaga uria cowe araturiti hi nyina na maundu macio na magatuma hihagie na nyamukano kana hagie na ngwataniro niguo bishop ni nguka kuri we njuri atiriri na andu maranyandikira ha makaiga tariu he uraiga ati ahikitie mukabira ndarakiuga ni kabira iriku akaiga ahikitie mukabira no mami witu ni aregire kumuyukia ucio araiga muru wa nyina ahikitie mukabira no mamu wao ni aregire kumuyukia biu na kiuria kiu bishop gwicokia na kihaha kiandikitwo ati muciari wakwa ni andegire ni tondu ndaikirio ni ndagitari no nie ndire muthomu riu ri ni andehagira nginya airetu ni arehagira mwana wakwa nginya airetu athomu mucii gwenda ucokie ciuria icio ciere bishop nigetha tukorwo tugithii hau hangi thank you kiambe ni kia ukabira riu ri maundu mamwe makoragwo tuga they pre-exist kuri andu umuthi thini wa meciria make atuite we muiritu wake kana ndangihikio kuna kana mwana wake ndangihikia mundu ndagihikia muikamba ndagihikia mujaruo ona makanitha maitu mamwe arakora atiriri kanitha waragia gikuyu waragia githu riu akora atiriri undu ucio wikuo na ni itua mundu atuite na rikoretwo rikuo aya number 2 mucirio akorwo atiriri gutire gwako no undu ucio ni undu niko mbagiririo gutire gwako na mundu kuikia mundu nja ya kabira no gwa Kenya wa korwo riu ri mwanake one ona kwagiriire akora muikamba na hau akora mujaruo agire na bemwe tago ni kwitikira atiriri matuku maturi twi thini wamo ciana citu irakura thini wa mazingira kana mazingira ati tariu nie araturari a Nairobi kanitha riu ri andi ndina kabira 14 ciana itiui ukabira ucio haya tiga uguo tiga muritu uria athia mbori mwana uria ndinake ri ndakurite oi u ni mujaruo akurite oi tureretwo hamwe no andu akuru ri aria makurire Murang'a na Njeru ikuria na kuria ri kana makurire na Ikamba kana na Mathai na Gapu iyo ri acio mena thina ciana citu ni kwaniriirie muno na igakuranira hamwe no aciari ri matiakuranire hamwe haya ciana citu itue ciaca ciui gukuranira hamwe na wendo ndu tukuga atiriri muciari riu na ndari aciari othe itikirai ni gucenje ciana irukurite hamwe tariu ngira urakora mwanake wakwa na muiritu haha muborana tiga ni meto tofauti matiui kindu kingi mitugo ni imwe witikio ni umwe na riu amureheri wendoi ukabira ucio no we muciari ni uwi riu no njugira atiri aciari tiga igukura uguo na tondu mwi muoyo mahinda maku no garuruku ri geria iguthoma mutaukirwo ni mahinda maya mutie gutaura ciana na mahinda maria murari ho mbere na ni ngugo ringi utogo tukugite ati ni wega kurora ngoro ya mundu ria tarie tariu ri ni turoya ciana ko tamurito ucio wa kabira agoka
ukamwenda wamwenda ri ti kuona onaga ritwa riria wonaga mutumia wa mundu niguo haya tuke mwena uyu ungi haya uyu ni mwana muthomu ni ndagitari aikia muiritu hau uguo neiba ndoi uhoro wa wendo ri ngore dada yangu ri wendo ri uri muingi muno imaca batukumaya na ta urona guku abweri muiritu ethamba wega eha Kenya mutoro ndora wihakite na njue nyoroke oguo imone itio ikorwa ndikige thiini cui magego angigoka gwi githomo ni anyethire riu ri ciekaga oguo i kiamba gutorio ni uri uronekana gikaimagine o muikire nake nyumba andu amagaria muno riu raha yacoka thiri iraha niguo gitumagira hakiri gikamenya riu mundu andi nake haha tutingitateithania kindu nie ndiraria uhoro wa makemiko na guthia ngaku na kuingira ndege guthii ruraya undi nake andi ngumbaru riu ri gwakoo kwina incompatibility na muciari akona ruha na ki hena thina in case ngithio guo ri tutikigerie guki upgrade ngumbaru ire yai ingwega nini to ndigiteo ndeto no ngani kinenehire muno ngwiciria nitukugia na giikaro kingi nigetha tugithie na mbere nayo ndigwa mwa mithamo akinjira wa Njogu akinjira mathaa maitu ni matutengenia muno ucio no producer wakwa na ngwiciria no kuya tukuoya ciugo cia muthia kuma kuri we wa Mucogu na nitugwithie na mbere wega tukirikia ni thengi muno muthoni ni ndakena ni gukorwo haha no horo wa kuririkanio kwibanga ni ndu wa bata muno guikaraga mundu ebangite thiini wa muturire kana wi muiritu kana wi muthuri mwanake kana mutumia uhoro wa kwibanga muturire na tuma ugie na njira nginyaniru hena bata muno tutige kuhingwo ni maundu maria maraturigiciria toguo bishop auga turatura matuko mara menogaruruku twithikire kuyukia mogaruruku macio na njira ya positive nigetha tuhote kuingira kuo na tuhote na ithie guikara kuringana na uria twagirwo ni guikara akone mutumia ne ikare wega iyukia murugu iyukia mutumia ucio na tuikare turi andu mendete Ngai tondu naguo kigo kia Ngai ni gituma tugie na muthingi murumu wega niguo bishop ndugitugire uhoro kana tukio ciugo cia muthia ne ndero mathaa maitu ni nguga andu mebange ni njumbe ngiakwo wikire murango haria mundu oke kuingira ndirisha ukumwira atiriri murango wiha oko ndu kuingira thuru murango ri thii kuri urathii mundu ni abange uturo wake ta nyumba ti mugeni uka gwikira murango niwe mwaki wikagira mundu ni abange nigetha mundu wothe roko twaino waku ri ukamani ndi bangite murango niguo riku nigetha uturo utige gututhahia uturo ututie tutuchere cia Ngai niguo munga tutirihire ni nguga aciari othe miena yothe nyita mwana muikarie thi mwaririe ona uria woka mugeni muikarie thi mukaribisha mucie mwaririe mwire guku gwitu tuikaraga ona nigetha muturire uthie na mbere ugicenjagia nake Ngai athie na mbere gwaka mucie na haria hangi tuhoyagire ciana citu o kuria iri nigetha Ngai atwakire mucie ngirikia au hangi ni utirite muno gwitu mweri 10 ndukanatire nginya mweri 18 na 5 twina revival okay ni njui tuguko hani tukiaria muno na makeria ningi ni gukihendeto icio ni tago muthoni wa Gacuri ndacokia ngatho muno niwe wathie na mbere na gutwarana na ithuĩ tabari ya kwibanga muthenya wa muguthi tugukinyia hau Ngai kwendera kiumia kiega Ngai akurore na akuriithie na akuhe miarama no nginya muthenya wa kiumia turorete Ngai witu aikare nawe ngatho cia mwanya kuri inyuĩ atarani aitu ni tugukorwo tukiri hamwe